muthenya wa muthi turaririria uhoro wa gucenjia mindset yaku kana mweciririe waku wa maundu nigetha uhote kuona opportunity iria ikurigiceirie na nginyagia hau tukinyitie ni njui ni wina kiuria kana wina kaundu renda kuongerera page tu ya Facebook nireke twaraniria yakwa ni Njeri wa Kamau koguo tumandumiriri Newton hari kaundu kwendete karugano kauma karugano ni karugano kana ihenya ni mundu wakoretwo na kagombe kamwe gaturite kamugiete muno kana kagiete tondu kagombe gaka ri gatiaciaraga gatiatheremaga na gatiamuheaga iria ria kuigana koguo mundu athubuka na kagombe kau no okira rucini arathi gwiciria uhoro wa ng'ombe kuria gugethera mahuti agoka agethera mahuti akageria gukahe no gathi gukamwa gatingeyuria nginya gikombe kia 15 newe yukana mo gikombe kiria gitagwo kia 15 iwe nitoke make ngoto na ke na ndururwe okay riu mundu uyu hindi imwe hayuka mundu wokaga gwetha andu aria angeteithia akirora mundu uyu uria athumbukaga na kagombe na mundu uyu uria mundu akimutwara handu no ni amenyaga hau hena kiharuruka agitindika kagombe karia gagika atia gakiharuruka mundu agitigwa makite muno na igwete ahinyerekeire muno tondu kagombe gake ni koragwo no hau ni hwahingukiire maitho akimenya no arithie mburi atigane na kagombe no arithie nguku no arithie mbuku he maundu mange maingi angika riu fixation iyo ri niwe tumaga mundu ature na gakari gatamuteithagia okay kana ature ari maka mugunda ka mbembe na mboco no ndeciragia no eke atia no agarure kana ona mundu akoe na potential ya guthie cukuru na thome ongerere githomo no ndathia gwika atia guthoma so no nginya turuta maguru ngunia mundu hugure ona niki kimurigiceirie nigetha herie ki fixation ya the mind wone ni kaundu kariku kangiongeka kagombe kau no kaiguire tha no igua nginya niko kagiagwo ona titako kamugiaga nditakugio na gacoka karikie na guikio kihururuka ni nigetha utigwo tena ko maitho mahinguke kwi fixation ingi ya aciari muciari ni akorire o my sister ni ateithikire muno tondu ari mwarimu koguo ciana ciakwa no nginya mukorwo muri arimu ugakora riu ni contagious gukwama tone fixation ni gukwama mwana akwameire hau tondu kuri nginya ciana ugakora muciari ndarari hakothi ingi tondu muciari wake oi agiriire gwika uu kana bari itu ikoragwo ikiruta mawira maya ugakora mundu ucio akwamite hau ni undu wa culture ni undu wa family ni undu wa bari na kuri o mundu ungi uteitikagia akaga kwitikia ngai nie ndingehota kai uguo guthiagwo studio uguo gwikagwo nie ndingehota ugakora kwi mundu utareitikia kana kwi mundu urenyarara na nikio urakora andu mundu arakwamirira hau tondu riu we ni agire kwitikia muturire-ini gucira nguongagirira point ya fixation riu kiuria giakwa no urehe ni kagombe kau karagio ni kathekia muno ni wathekia tondu rimwe niguo rimwe no tondu urenda karuta iria ringi na gatingiruta buruti ucokera karugano kau reke thi kuregenera twena thini wa studio njuri atiriri ugwati uria uraumana na kugia na mindset kwaga gucenjia mindset ya mundu ri taru uo mwimbe unjithi ona kana aciari hii ni muonete aciari kuria o mundu aumite mataracenjia mindset ugwati uria umanaga na kwaga gucenjia mindset ni uriku okay ugwati uria waingi andu magiaga ri na kwaga gucenjia mindset ri andu makinya handu kona ukona gutiri kindu ukihota kuma kuriwe ukabia petty crimes tunwaga riu any other option yeah thegio muno munduki thegio Njeri ukorwo we fixed undu utarenda ati no ucenjie to A kana B I think especially andu aingi magioka taringi campuses
nĩ twakũrĩtwo nĩ mũtarani he andũ mekaga course kina rĩngĩ na mĩaka 8 7 na course yarĩ ya mĩaka 4 to rĩngĩ agĩũka cukuru rĩ meciria make marĩ no nginya atuĩke ndagĩtarĩ no akinya kuo agakora ona kĩrĩa aroka gũthoma nĩ kĩndũ kinatoĩ tondũ mathomo nĩ maritũhire ti ũndũ ena passion thĩinĩ wake koguo rĩu ambagia gũkorwo frustrated from frustrations ũkaigua he andũ magĩa kina mental disorders matirĩ stable makambia rĩngĩ gũthiĩ into drugs to a point handå kina makomitaga suicide nĩ ũndũ wa nĩ ũtuĩkire frustrated biũ tondũ kĩrĩa ura expectagire ndũrĩ ũrakinyanĩria hau no mũndũ akariganĩrwo no gũ twist meciria rĩngĩ hani wone he kĩndũ kĩ hau ũtũire wethete kũndũ kũngĩ na kĩrĩ o hau ũngĩenda gũgĩkinyĩra no ũgĩkinyĩra koguo twĩre especially ta thaa ici after results cia KCSE arĩa maraingĩra university mũndũ agĩthiĩ gũcagũra course rĩ ndagacagũre tondũ rĩ na rĩtwa inene nĩ frustrations ekwĩrehera but there are so many opportunities bata nĩ ũkorwo wĩtĩkĩrĩte atĩ to nginya ũbuate kamũtaratara keho gathondekirwo either nĩ aciari kana influencers arĩa wonaga gũkũ nja. Thengio mũno. Thengio Jerry marĩtwa njĩtagwo Njoki nyumĩte Gatanga tũrarĩtagwo Kĩhumbu-inĩ ũgwati ũrĩa umanaga na mũndũ kwaga gũcenjia meciria mũndũ nĩ emenaga njuge nĩ nyendete kũhũthĩra wĩra na tano ngeta kahinda karĩa tũimire thukuru Jerry kahinda gaikarire mũno ngĩikara ndokire ngĩikara mĩaka 10 ngĩgĩa mwana rĩu ngĩamba ngĩikara mũciĩ ngĩikara ndĩnyanĩte rĩu ngĩona andũ aitũ othe nĩ mathoma rĩu baba ngĩtigwo nao ndacokire thukuru ndacokire form 3 kũndemite mĩaka 7 nja koguo ndĩ example ya mũndũ nĩ acenjagia meciria na thaa ici nĩ ngũrĩyo na nyuo hote kwĩrũgamĩra hote gwĩkĩra wega a great example. Thank you muno. Wambĩrĩria gũkĩhũra rũrĩ twatigithĩria nĩ kĩmũra gũkena nĩ kwambĩrĩirie nĩ tũkwambĩrĩria. Thank you muno. Thiĩ na mbere. Hamarĩtwa nĩ Elizabeth Wahu kuma Njikũngũngũgũ nĩ ũrĩa ingĩra mbegũ njĩthĩ nĩ tũtige kũgĩa na mindset atĩ tũtingĩhota atĩ gwitũ tũkinyaga haha tũkagwa gwitũ gũtithomagwo gwitũ tũkinyaga haha gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa ngari nĩ tũtige kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩguo kũhana niĩ ndĩta Elizabeth oroko gwitũ no gũkorwo gũtarĩ na ngari nĩ ngĩe na mindset atĩ no hote na no kũgĩe ngari ũguo no gũingiuga. Thengio mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũgĩtiriha twĩrane atĩrĩrĩ nĩ makinya marĩkũ ngũkinyũkia nĩ ndĩta mũndũ kĩũmbe marĩa megũtũma njenjie meciria makwa na nĩgetha hote kuona opportunity iria cindigicĩirie thutha kahinda gatarĩ kũraihu.